batakarĩma karĩa gagĩtagwo ga kangoco nĩgetha wingĩre mathira kana karatina hau nĩho nyumĩte atĩ wadi wetagwo Kene ward. Kene ward. Yes. Ndageragia gũcaria rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo nĩ nyonete thukuru ĩtagwo Kene Girls thukuru ĩno ĩtagwo Kene Girls Kene nĩ Kene Girls. Yes. Nĩ wekaga nĩ kũthomithia. Thank you. Karibu sana o rĩngĩ ndia gwĩ kĩrĩa wadi ithatũ anga ndirahĩtia Dia constituency. Yes. Wadi ithatũ wadi ithatũ kwĩ Mũkũre gwĩ Karĩti na gwĩ Kene na ngo ndirahĩtia rĩ Mũkũre nĩyo ĩkagio Kagio Mũkũre. Okay. Pati ya Kagio rĩ tuge kumagia varico wambatĩte rĩ niho hakoragwo he Mũkũre ugacoka Sagana rĩ umĩte handũ hakoragwo na rũĩ umĩte kwa Viri niho yambĩrĩirie na hau niho Karĩti yambĩrĩirie ĩgacoka nayo Kene thirĩire Kene rĩu nayo ĩkambĩrĩria ĩkarĩkĩrĩria harĩa igũrũ Kangoco ĩthiĩte ũguo ĩkaumĩrĩra Kĩangai ĩgacoka ĩgathiĩ mwena ũcio wa Kabonge ĩikũrũkĩte ũguo. Koguo na njĩra nguhĩ Sagana nĩyo ĩgetirwo Karĩti. No ĩtagwo Karĩti. Sagana nĩ Karĩti. Karibu sana. Nĩkĩ wĩkaga Madam Kanyora? Niĩ ndĩ mũhũri wa biashara na ndĩ mkulima mdogo. Nĩkĩ ũrarĩma hihi? Nĩ nyendete mũno kũrĩma mananathi, he kũndũ nĩ mananathi na marigũ. Nĩ nyendete kũrĩma ici indo igĩrĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ na nĩ indo itatũmagĩra maĩ maingĩ na nĩ indo ikoragwo resistant na weather. Yes. Karibu sana. Na no ndĩũria atĩrĩrĩ tũrarĩria ũhoro wa mũgambo wa atumia na tukĩrĩ ũhoro wa mũgambo wa atumia tũkomarora kuma social ũrĩa maikaranagia na andũ arĩa angĩ political ũrĩa mangĩkorwo magĩciria nginya iturwa na maũndũ matiganĩte nginya kĩmũhuko na ndĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũhutĩtio mũno mũkĩhũra biacara ĩyo ya ũrĩmi na biacara ingĩ ũkĩrutaga nĩ mũrahutirio nĩ COVID mũno mũno makĩria tondũ tuge wa biacara harĩa kinyire handũ nginya ũkarĩhwo ndũĩ maita maingĩ nĩgetha ũrute biacara no nginya ũkorwo ũkobete handũ mbeca na handũ hau hakobagwo mbeca nĩ bengi wakoba bengi he ũrĩa mũkoragwo mwagĩrĩire kũrĩha ũgakoraga mbeca icio itirahota kũrĩhĩkia nĩ tondũ ndwoire na gũtirĩ na thoko kana ũgakorwo kwĩ na thoko ĩmwe nĩ ya kũruta indo na nja na ndege ona itirathiĩ koguo ũgakora indo nyingĩ nĩ flooded in the market itikũhota kuma mbeca igakorwo kana bei nayo ĩgaikũrũka wageria kũiganania mathabu maku marĩa ũrutĩte mandu ma wĩra ugakorwo hena ndawa hena transport maintenance it is damn expensive rĩu ugakora nĩ hutĩtie mũrĩmi na kũnene rĩu ũrĩa ũgwĩka ũkwamba wĩra arĩa makũrutagĩra wĩra kana arĩa mũteithanagia nao wĩra mambe mahurũke wakorwo kwĩna ngari ĩgũkuagĩra kĩndũ marigũ macio ona we tigũkorwo na wĩra wakorwo nĩ harĩa thiaga kũnywa maguta ĩtigũkorwo na wĩra mũndũ ũrĩa ũthondekaga ngari o nĩwe mechanic nake ndegũkorwo na wĩra rĩu ũgakoraga nĩ karũrigi gakoragwo kena mathĩna maingĩ mũno onawe mũtũrĩre waku ũgacenjia ũngĩkorwo ũrakoragwo na budget ka 2,000 kana 3,000 gagoka gaikũrũkĩte koguo all round nĩ ĩhutĩtie mũndũ mũnene na no ndutaga na ũhoro wa tourism wa mĩkawa ũgakorwo naguo nĩ ũra affectire a big deal tondũ gũtirĩ na ndege irokaga ona ta rĩu ndege nyingĩ itiambĩrĩirie gũka na iria iroka nĩ iroka ciĩna mashati maingĩ mũno no kona ta rĩu wakorwo nĩ ta mwena wa gĩcũa-inĩ mĩkawa mĩingĩ ona ta rĩu ũngĩthiĩ woenga mũgithi haha wa thaa mũgwanja ũthi kũndũ ta Malindi ũgũkora mĩkawa mĩingĩ nĩ mĩhinge ona ũngĩthiĩ South Coast nĩ kũgwĩtagwo Diani ũkore mũkawa wĩna rumu 300 ũrathiĩ ũgakora ũkaigua nĩ 20 rooms occupancy ĩyo you cannot even breaking even nĩ harĩa at least ona ũngĩruta maruta maku rĩ nĩ ũkũhota kũrĩha andũ ma wĩra na ũrĩhe thitima ũrĩhe maĩ na ũrĩhe suppliers tondũ ona ũtegũcoka mũhuko tondũ nawe wĩna supplier irio iria irareho kũu rĩ hena andũ ũrĩa ũkũhota wagĩrĩire kũmarĩha ũtekũmacerithĩria. Koguo na njĩra nguhĩ uchumi nĩ mũhutie mũno hĩndĩ ĩno ya COVID mũno no ngĩa kũmenyererwo nĩ ũkũrehe nginya to depression tondũ nĩ ũrona nginyagia tuge nĩ ta andũ arĩa mekaga nao surprise ukaigua nao matirarĩho tondũ ta mũkawa ta ũcio he andũ mekaga surprise indo ta nyama ndũĩ mũkawa matikoragwo na mũgũnda wa gũkorwo ta ngũkũ ũthia mũkawa ũgakora wetie ngũkũ ũkareherwo wetie salad ũkareherwo wetie matunda indo icio he mũndũ ũrĩa akoragwo arehete nĩgetha mũndũ ũcio arehe indo icio nĩgetha we ũkene wĩ client kana wĩ customer rĩ mũndũ ũcio agĩrĩire kũrĩho na agĩrĩire kũrĩho promptly yara marĩhagwo after 14 days 30 days kana 90 days ũngĩthiĩ wage kũrĩho katikati ya thikũ iria mũiganaine nawe rĩ
nĩ ũkwambĩrĩria kũgĩa marima mũhuko-inĩ waku na ndĩguo rĩu tũrauga indo ciothe nĩ affected nĩguo nĩ reke tũkĩ ũhoro wa atumia ũngĩtuĩria gũkũ bũrũri-inĩ kana ũthiĩ mbunge ya bũrũri ũkora atumia nĩ anini mũno kũrĩa mbunge-inĩ na ndimenyaga nĩ mkĩ mũragerera tondũ nĩ ngoretwo ngĩcaria atumia nĩgetha njigue mawoni mao tofauti kũrĩ mokĩte mbere yaku na kũrĩ megũkũ thutha waku wĩgwĩcia nĩkĩ tũtarĩ na atumia mbunge-inĩ aingĩ ũrĩa kana matakinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩrĩtwo na kĩa third gender. Njoroge witũ reke tuge mũtumia nĩ akoragwo ahinyĩrĩirio na maũndũ maingĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca. Hatirĩ bata wa gũtinda tukĩhithĩrĩra reke tũciuge. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca. Mũtumia ndarĩ na mbeca ũngĩiganania na mũthuri kana mũndũ mũrũme reke ndũmĩre ciugo icio igĩrĩ. Mũtumia nowe arĩthiĩ ena ngiri igĩrĩ nowe arĩthiĩ agũra iria nowe arĩthiĩ nĩ harendekana kĩbiriti hatirĩ nowe kũgũra kĩ wathiĩ warora maruta marĩa nĩgetha ũthiĩ handũ tuge hena ngurubu weta ya andũ 50 tondũ ta rĩu kwĩna covid andũ matiretĩkĩrio makĩria ya 50 kana 100 ũthiĩ andũ acio nĩ megũkũrĩ na watutiga atĩa rĩu ũgakora mũtumia nĩ mũhinyĩrĩrĩku ndangĩhota kũgucĩrĩria ikundi nyingĩ cia kuona tondũ na andũ nĩ mamenyerire expectation no nginya ũcino keni hũro ngundi ya nda icio ciothe ikorwo na marĩtwa mega mũno no ũngĩaga kwĩmenyerera ona no ũhũro rĩmwe ũngĩthiĩ handũ ũtebangĩte kana ũtamerĩte nyine ngũka kũmwarĩria no ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda tu mũhe matũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkanjanji kĩ ũrĩa mũkenda tondũ hingo ciothe kuga mama ndũngĩhota gũthiaga wathiĩ handũ ũgahota kũruta mbeca tondũ nacio mbeca ici hena andũ arutaga 5 hena andũ mekũruta 1,000 hena mũndũ ũraruta 50 ũgacoka ũkauga atĩ aratũcinire ka 50 nĩ ka wĩra ũrĩkũ rĩu wega nĩ kwĩyaria we ũthiĩ wĩitũrũrĩre kwĩ andũ wĩyarie koguo wa mbere thina ũmwe nĩ mbeca na nĩ tũgũcoka tũke solution tũgũcaria solution tondũ kwĩ mũirĩtu ũrakwĩrorera mũtumia ũngĩ ũrakwĩrorera akaganithie na kĩndũ no nyende gũkarũgama gĩturwa gĩtiganĩte ona ngo nĩ MCA governor kana ona kĩa woman rep no ndarĩ na mbeca nĩ tũke thina ũngĩ wa atumia hirĩge ũndũire witũ kana nĩkĩ gĩtũmaga nĩ athuri matarenda atumia na nĩkĩ na atumia nĩ inyuĩ aingĩ wakora tikwe na atumia matarĩ na kĩrĩa okay leadership also leadership nĩ ngũmĩrĩria atumia aingĩ meumerie aingĩ nĩ makoragwo na guoya kana kwenderio guoya na nĩ ngwĩra atumia aingĩ and especially the youth matikenderio guoya mũndũ nĩ aumire auge tondũ he mũndũ koragwo ena kĩheo kĩa leadership and wisdom he mũndũ ũngĩigua aria ta gũkĩra ta andũ 10 maikarĩte handũ hamwe tarĩu hena mũtumia ũhũrĩire kĩndũ around 5 in the morning arahũrĩire actually ira thaa 5 na kũrarĩ na thĩna wa WhatsApp rĩu tũraragia nake itirarutaga wĩra kĩroko ahũrĩra thimũ anjĩra niĩ nĩ ndĩrenda kũrũgama handũ na nĩ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie na ona ararũgama gũkũ Nairobi mũndũ arahĩnjio nĩ make na ndingĩenda kũingĩrĩra ũteti wa Nairobi no ũrĩa ndĩngĩamba gũkwĩra nĩ wambe wĩnyitie we wĩ mwenyewe tondũ kũribaribwo nĩ ũkũribaribwo nĩ andũ na ndũkauge atĩ no nginya ũkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ handũ kũheo direct nomination to nyũretigĩra kĩndũ gĩtagwo ta nomination tondũ nomination yekagwo tondũ mwĩ andũ aingĩ mũngĩkĩrũkia andũ erĩ nĩo nĩĩkagwo nomination mũgathuro mũgachunjo mũgatigara mũndũ ũmwe no ta mũbira ũrĩa andũ machunjagwo nĩgetha mũgatigara mũndũ ũmwe nĩgetha kĩa mũico rĩ nĩwe ũgakorwo wĩna tiketi ĩno andũ aingĩ nĩ metigagĩra na rĩu metigĩra rĩ nake mũthurani rĩ nake no ũkorwo ndarenda kama kau hena kĩrĩa arenda no rĩu we tondũ nĩwe wambĩrĩirie kuona guoya rĩ nawe ũgate chances yaku gũkorwo ũgĩthurwo koguo ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie in leadership stand for what you understand na atĩ we nĩ we ũkĩũmbe ti kĩama kana ti mbeca warĩrie andũ ũrĩa kũrĩ no kaheaga andũ ũrĩa kũrĩ ti propaganda to propaganda nacio nĩ nyingĩ mũno yes atumia kamathũkagĩrio rĩtwa mũno tondũ wa njĩra ũhoro wa propaganda nĩ mathũkagĩrio hau ti maheni Njoroge witũ gakora rĩu mũrũgamĩte na mũndũrũme ũkona mũndũrũme nĩ arabĩbwo no we mũciana nĩ ũratambia mũingĩ mũno kwĩgiĩ na nĩ ũtampaga ta mwaki wa nyeki ũngĩaga kũmenyerera nĩ ũgũtampa ta mwaki wa nyeki kĩrĩa gĩkĩte ũngĩkorwo rĩu nĩ ta mũtumia rĩ nĩ atuĩkaga emotional we are emotional personally I'm also a very emotional person no nĩ kwĩnyite mũndũ enyitagia nati tondũ ti handũ hothe ũrĩthia gwakoragwo na silver platter atĩ wigĩrĩirwo hau nĩ ũrambemberezo na ningĩ andũ aingĩ nĩ monaga mũndũ mũrũme ũyũ ena mbeca kana mũthuri ũyũ ena mbeca nĩ ekũruma na ihenya nao mageciria mũtumia rĩ enacio nĩ kũnyitia aranyitia
no anyita hau ukona takuo ararega kuheana mbeca akoneka erwa cine jeshi kenire ta wera arega na rende maroka macina na nona riu ari ona stress tondu ni umire gwake riko ni atigire ringi thitimetinetio riu gakora nake ahota gukorwo emotional ora dengi uri atumia ingire and especially the youth we can also be able to contain our emotions tondu andu ingire mu ahota kwiro kiugo kimwe kana igire na mundu uri aroka gukwira kiugo ethaga kiria kinene gigutura nginyagia ngoro gitina ukaigwa ni tondu ni njirito maundu nginya ngaga kana mundu agakwandikira undu no you just be positive tondu wadura leadership just be that leader no nawe you don't just counter kuwerera mundu akuruma nawe ukamuruma agucokeria ona remo ni ukwandikira na indo ta Facebook you just keep or you clear the chat and you move to the next yes kugo horo wa kuruma na horo wa mutumia gukorwo ni ara niki na atumia ni ingire niki gukoraga atumia matithurite wenza ugakora atumia matirathura mutumia mwenzao muno niki hikire ya thina ngwicira no guoya wa aya athurani atumia me aingi makona uyo mutumia angiona tahota gukaga kwaragiria atumia ari angi ekana youth to mutumia re mona ke ni etigirito ni ahiukagiro na ihenya gukira mundu murume mutumia ni ahiukagiro na ihenya ahota guikiria guoko ni atinirie thimu no re moti kwenda ni uria tondu tareure hena kindu tura discuss age ethomithagio ni atumia ma NGOs women in leadership ugakora mundu ni arenda kurugama giturwa fulani no you also need to attend some seminars nigetha ugatwika nurtured nigetha ukerago even how to conduct yourself when you're in public tondu o ure umire riko ri ndungiuka haha twina gethenji o ure ora shauti kuria ri no guo raugiriria guku nigetha ukambiriria now to have now the new look of a public speaker of a leader no ke ungwecira nikyo twagereire muno go concentrate kweumeria andu ainge mangehota gutrain atumia nigetha na mundu akiumira haure agakora gwe chonjo karitu kanini karakorera kana mwiritu munini urakorera no ende gutwika kana no ende kuingira nginya kana utongorini ekwa ngi ona ndakiri ona at least no akota kwiyari ona nginya ndari araheo nginya training na ni araigwa no ende gwatika mutongoria tondu nacio no atongoria rucio hi okay ndingekiuga de Manchester team muno ni joe muno no ngerangeria gutariria ni ndinambiririo muthi uhoro wa gutetera kihoto nethuire mundu urahinyiririo personally Nyawira ni ndurago muno nkiona kihoto gite gukurumiriro to nie ni ndire ndahinyiririo na ngona kundu kumwe kihoto gitirarumiriro na kindu kiu nikyo giatumire nginya ngahotaga kwariria andu aingi taru for instance ongirora like 3-4 months ago he maundu ma inoro marehetwo inoro-ini kana marehago news-ini cia inoro maita maingi ukona Kirinyaga ni turatongoria na maundu ma either kuragana muciari atema mwana atema muciari mutumia atema uyu oraga uyu aya mathiko nyumba aya meka maundu fane nie ngikura ntiiguaga maundu ta macio tugikura ona wiguaga mundu ni akua mukamaka itura regima omothio it is like business as usual gikuone raithi muno hagekora hena mutumia hena toire tutwire twa miaka 14 na kama ka miaka 13 kahahamito ne ithe no ntocio nie ne wandurire muno na ne twa mobilizire na tukietha na ngiambiriria nginya kwaria mutandao-ini muno tondu dietekete tondu mwana ucio riu ndeke nkure tondu ni magia twana riu tutu ni two daughters mahahamo ne ithe kiuria ni atiriri mwana uyu riria agaciaro ri ageta uyu guka kana akamwita ithe ugakoraga irumi nikio urona family nyingi andu ingi marenda kuhithirira but nie ndiendaga uhoro wa kuhithirira and especially tondu mundu ucio ri first of all wa mutocha mwana ucio aciaro riraga thie nginya cukuru kuria gathie ri akerago wewe wa guka wanyu baba wanyu etago ona and what have you we andu magigucuka ri to them it is very okay andu ma expectaga we magigucuka we okay but deep down we uracuka ri emotions. Thank you mama. Urathi na bena kurera direct teacher mthenya umuthi thiini wa studio twina mundu witagwo Nyawira wa Kanyora na turariria maundu megie uhoro wa atumia mugambo wa atumia maundu ma atumia ciuria tureyuria cigie uhoro wa atumia na tukeyuria atiriri niki kiratuma ugakora atumia tingi muno kuria bunge atumia tingi kuria ituro-ini cia utongoria na niguo mari ingi ungi matara ni ingi gukira nginya arume ugikorwo
kiuria kana woni namba itu SMS uko thini wa studio ni 2288 ugithiginya hare Facebook page yakwa Njoroge Wagire jikiuria kuno ngukiona na ningukuriria mugeni atu nake guthini wa studio ndona mwarimu Njago ni wanjira ni wake na ni rwakuruhana na mundu gwitwo Nyawira wa Kanyora urite handu gakora akiariria muingi no kigwa wake na cio ni mwarimu wanjira tagwo mwarimu Njago ni ngucio cio ndungirigwo niwe muno nenda moririkana ni tuli twacemani handu hetagwo Kankosho yes Kiangwashi St Peter's it is a Catholic church I invited on a friend of mine akoragwo ndagitari kwari na kindu kia youth ya guteithiriria youth make invite na nira ndathire ngeigua nake mwarimu Njago ni ri na ni ngiuria ndikwenda kuma guku itoi kana we ni wenjigwa gokigeithio radio-ini niona ndiri menye hanini akejera nenie na ngikena muno horo ucio na tugicenjania namba so he has become part of my my large family na mugeithie muno mwarimu Njago na ningumwariria na niendetwo muno mwarimu Njago ni arageria youth na makaigua atiriri karitire mukure ri na kini ni mathina mariko mekuo tondu ni njone uikaraga ukiururangaga matura mau niki gikuo na kwina utiganu wa miikarire maundu meri kwaga wira gutire na mawira kunywa njohi youth iyo ni thuketie youth muno ya ward icio ithatu tongithi handu haitu hetagwo kibingoti ni hakuhi na kibirigwe thinacara na nuthu ugukora mwanake etopu ni akundire gikombe no ndocio ni uramakia nginya aciari muno tani nigetha nyambiririe kwariria aciari ni manjirire atumia makenjira ithwe Nyawira no twende utuike ututongore tondu ni turona wina kioneki no tutikenda kuigwa handu na atumia ongekone marathikiriria ugo neguo manjirire tutikenda kuigwa handu ureta youth kana njeci umagurire kinywaji no ndocio atumia acio ni ndonire mena ruo muingi muno niona ithwe ni ndina family affected ni undu wa njohi na ugakora he handu engekinya ona etingituika ndungihota kumi control riu indo icio igire ni ituthinetie muno wendia wa njohi ciana kunywa njohi which is youth na kwaga mawira na mai he mwena utakoragwo na mai wa kariti kumagia kariti mwena wa iguru no ne mari na project ugithie na PI kana ugicoka na kwanyu what happened ne mai mathondekete mai mari tuge mari ma community nire tore ngwethaga mari ma community metagwo Karuiro na andu acio ni maokete na maka approach makanjira mena thina muingi wa mai ona ni ndurio andu mwena ucio wa kariti ni thianga kora magitaha mai na thaici ugitaraha mai mutongi ciringi 20 ri ni mbeca nyingi muno ndiga kuhenie tondu kuwona ndonge singi githima ni kundu kuriku na kuria kuraihu muno na kuria kuracinko githima ri ni marauma mai matangihota for human consumption mena sube sube mairo kana mena fluorine nyingi muno ni mara mangithukia nginya magego uta for instance ta mutumia ri ni ndimuiguagira tha muno agithie kiroko atahe mai na hwaini kindu kia mbere ni ukumenya nginya utheru ni ukwaga muci ucio tondu ngiigwa handu harataho mai ri hakoragwo na scale ni ya mai ri ikoragwo iguru muno na rira manjariria andu tacio ri ni ndamerira ni ngumateithia no ngikone marathikiriria andu makariti hari na mai metagwo Karuiro water mategetwo kumagia mwena wa Mathira makanyitithanio handu hetagwo rwa Ithanga uria bara ithiaga igithondekago ri igiuka na igikururia mibaivo ya mai na igiturikia no hindi yo yahinguritwo ni mumbunge wari kuo 10 years ago riu ino ni ekoragwo very demotivating ugakoraga kwari na mumbunge wari handu ungi aingira ndarenda kunyita project ile ciambiriirio no gakoraga ciake nigetha ndakahe uri ngumo ndakamuhe ngumo no riu ukarigwa atiriri ndagika ya muico ici ti mbeca cia kuraruta muhuko ona andu ni marutaga muhuko no at the end of the day urateithia mundu ucio nigetha onake ri akaugaga ni watwikire ona tondu rira waima mundu mai ri na we ringi no ukorwo uragura ma supermarket ri wikare the ugage ng'ania ni mekunyona mai macio ndingimekirira kana ukaruta hanini nigetha ugathuro ukamaikiria hanini ukamera mwathura ri ningwikate ningucokia ningwikire no ruta wira uthire woneke riu hena project yo ya miaka 10 yathirire na matire mona mai nginya umuthi uyu ni mageririe
no nĩ twaikarire na the committee na secretariat chairman treasurer na ngĩka budget na ngĩthondekerwo BQs nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa maĩ ngĩmera inyuĩ no mũnyandĩkĩire marũa tondũ ndikwenda gũka kũingĩrĩra inyuĩ nĩ nyumoka kwĩnie kũnjĩra mũtirĩ na maĩ no niĩ no ndĩmũteithie na niĩ ndirĩ na mbeca icio nyingĩ gwetha andũ erĩ atatũ arata tuthondeke BQ ndimwikirira mai na ndiramwikirira mai tondu he undu ndireterera kana he undu ngenda tondu ni njwe mai ni uhai ndure waikara muthenya mugimo tanyuite mai ukaigua ure mundu aiguaga riu mai ta macio mangikiro ri mangiserve karuiro mangiserve ruiro sublocation maserve handu hetago nyagio mathie maingirire handu hetago mukui mathie thigirishe macoke maitike kundu gwetagwo Sagana na mangiteithia nyumba a population of 60,000 people mangithondeko mai macio mangithondeko mai macio ri mundu uria twarithagia boda ri ni ekuhota kuhinguraga car wash handu ire thondekagwo ti mutungi mundu ni ekuhota kuhanda indo ta miciri indo cia na ihenya cia gukura na mieri 3 mutumia ucio ndarithia riu kugira mai na mutungi kiroko egute mathaa maingi no gakoraga riu ona andu ni megukena wena pipe yaku handu urahingurira mai ona kono no moke mekago ration ni ri at least ugekira itangi riaku ri it is good tondu icio ni sublocation ithano ingiteitheka ni mai ta macio metago karuiro water ndero nginya kareti gutire thitima we party mwitare thitima yes na ndacoka nderwo atiriri kwina bangi redio hande etagwo Shema gukundetwo Shema haria riri kini ward inauzwa hadharani na imeharibu watoto sana makiria kuria kundugetwo Karia-ini Kairini primary na secondary horo wa bangi tiginya arutwo ni maranywa bangi ucio ni ma ndikwenda gukararia tondu nani ne nyonete no riu ukona naguo andu no nginya merutire to ni maramenya ni ari kumendagia nyamu te kiendio ri erendio nwe erendio tondu ni marona youth their idol matire na mawira me micine tikaneta riu kwena season ya mevira andu maraumira mevira na muvira ukumira racigana muvira wampagiriria apart from Sunday na Saturday mevira yampagiria thaa 8 kana thaa 10 andu acio megutinda kuu micii nikio ndirauga indo ta icio mai mangikiro ri mundu egukorwo mugunda akiruta wira akaumira hwaini agathia akona muvira bangi icio ni irendio no nani ri to ndingihota kuruta maundu mothe no ni ndirakena mundu akiumiria kuga goko ni kunywago bangi otogo ndakura kwena kundu kuranyuo njohi kiroko andu acio mambiririe to smoke the people aria marendia tondu he andu mamenyekaga amwe ni magitagiro na amwe ni muoikaine ni ariko no matingihutiririo na kara no ona riu tani itare na kiraoni ri kana itare na ngovia ya utongoria ri he maundu mamwe namo he handu ungethie ugakinya nuthu ndungihota kurwa mbara ciothe but I understand their concern and I did feel it hai hamundu ajira atiriri ni akaga ni gwikira atumia hinya aria mari na guoya wa gutongoria une ndirango wa farm kwa Sagana undu ngidacoka nderwo ngwira atiriri na ndi nikio hete andu agako tondu ndona message ndirona ona imwe ingituma njigwe ngienda gukuria kiuria kiu he ciukaga njega ndugeta guthoma ciothe ndo amatha no nigwenda ringi kindu kina concern nikio ndiracaria na ndirona ona imwe no atiriri ndero gutire thitima kugwira andu kuria kariti gutire thitima no Kirinyaga kwi atumia ingi muno moikaine bururi-ini mugima na twari horo wa Pirito wa Ngoi wa Ngereche tukari horo wa Animal Boy iguru tukari horo wa Mathakarua na ruo na Nyawira Kanyora ukiri oku nikuri uria wari speaker wetagwo Githinji Mrs Githinji koguo Kirinyaga atumia ni makorotwo makiheo iturwa ni undu ucio ni uratuma muigwe ona haria andu murarora iguru muno na gukena riria atumia mareumiria ri ukaigwo nawe ugachangamuka na akiongia akeumiria tondu tani riu ndireumiririe ni kuona aingi ni meumiritie though I've also been in leadership but in different capacity tieno yoteti no riu eno yoteti kiria kiandurira muno ni kuonaga gwitu heko sub county ciothe Gicugu Mwea Kirinyaga Central na Ndia ithwe Ndia ni ithu twithina muingi muno na ndinkiigwa nginya hinya ngiuga kaba kugaga nigetha twethe ndawa yaguo ithu twithina muingi Ndia ungirigithania wajira Kirugo ya Central wajira Gicugu na kundu gwitwo Mwea na Ndia ni nyumure kata mwina thina muingi biu muno na ni nyumwe na wadi thatu tu peke yake na ni ithu twina wadi thatu no ukonaga he undu hatakuraga na ihenya tondu tare uri tuge ni ta thibitari andu aingi moe karatina tikirenyaga mathira
no mundu wothe wa muria ni arakomire thibitari ku egukwira thibitari fulani ikoragwo hau ya private kana general no ithu twina thibitari nene muno na ina mugunda ingithondeko wega na highway-ini Sagana Sagana General Hospital na ne thibitari nene highway-ini no ithondeko he thibitari ingi ikoragwo ya government ikoragwo Varisho na he ingi Kivirigwe dispensary neo dispensary ri gutire handu tungigura mugunda tondu maita maingi kuria githukagia ri ni kuga ni murenda thibitari mwambiririe kugura migunda riu hau ni ho nginyagia ona wira utambagiria tondu mugunda no wao procurement procedures the bureaucracies involved it is just too long riu tondu kwina thibitari ici ri nie kiuria giakwa ni atiriri ndita Nyawira ni kindi ngika ndeithia andu taya tondu ngikoro andu othe marethiaga Karatina ri tugekuria ri ithuwe tondu o ugo turathi Karatina umenya thibitari teno niyo ingiraruto marigo mararuto mugunda itota gwito marigo mariago muthenya ni theru utuko makareo ni huhu marigo macio ri nimo mangitwarago thibitari icio supply atumia matware nyanya icio ri itwara anake acio ri maikarage hau mena tukari tunduthi tutuktuk makuruta murwaru na kumutwara riu nona hagakorwo hena circulation yake ya mbeca thibitari icio korwo ni iraruta wira wakorwo ni ta nyumba cia gukomborithia ri ndagitari na nurses ri ndongiumaga Murang'a goka Kirinyaga megwetha nyumba ihakuhi riu tungihota guthondeka institution ta icio na he ingi itago Kivirigwe irrigation scheme nie ndi munini ndaumaga cukuru thaa 10 ndathomeire Kivirigwe primary kauma thaa 10 ngathie mucie ngakora meciri ni metue ngoya tukatoni na hendio we are talking about 25 years ago meciri ni mevange tukatwara Kibingoti Kibingoti town ya Kibingoti no itago Kivirigwe irrigation scheme na kendagio magana meriga katoni kamwe icio ciothe ciari cia export nyamuteo engiriukio umuthi na maita macio macoke mekiro ungiona gungikoro kwina mbeca nyingi cia cash tondu riu ri tutingietagirira kahua ara me mwena wa kahua wetagirire manjani muthenya wa manjani turenda indo nyingi cia cash iria cash ukendia horticulture indo cia cash mathibitari macio mathondeko mundu ena ngari agakoragwo na transport mundu wa maguta na nyumba indo ta icio riu nigetha gwakoragwo na circulation tondu kira tutari ni circulation and now we also have now scarcity of ideas mundu wothe areciria gukorwo na mbeca no wandikiro na kuria urandiko niko tutoi niko tukwandiko thank you muno ndero kugeithie koguo mundu wakonyagire wetwo muviki ndero ngeithia muviki ucio wa gwitu mundu witwo muviki ne muhiki no muviki kwe kundu kungi maragia muviki na muhiki no ne ndiranyita ngeithia muviki ucio wa gwitu witumite itura rimwe ria mwena ucio wa ndia njitagwo ngiri ni mwe he muthiri tagwo ngiri ucio rutaga wira guko kwa Royal Media hadacuka ndero ngwire atiriri Linus Marangi ni umwe wa kuma kuria Kagio aranjira geithia nyawe andu makuwe nyawe kanya kanini mona gatirio nini no manchetaga nyawe kanya kananya haya ucio ni mundu gwitwo Marangi haya ithe wa Edu ni mwe baba Edu baba Edu uyu uhuragwo ni mutumia wake ri anjira atiriri geithia thengi ni guturehera mundu wa gwitu Kirinyaga she is also very beautiful and focused say hi to her she ni baba Edu anjira haya andu ngi ni marahekirio kino na ndacoka nderwa atiriri ni mundu gwitwo njitagwo mugambi wa Qtex geithia muno tunapenda sana hapa ndia mugambi wa Qtex ni gwanjira ona ni athondekaga ucio ngunyo ne thiete rita rimwe o ndwara kwa njitagwo ngunyo ndwara ni tucitaga ndwara gwitu koguo ngunyo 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 ru ni wa gwitu ni wa kunya mundu ri icio ndicio tutaga ngunyo no njega gutire handu turora na ndekete uria atiriri Madam Kanyora yes urona gugithia tene ona ta hinda ringi tugukorwo na atumia aingi muno bunge-ini na maundu ta macio rita riri ngai atuhotanirie 2022 ri namba ni guthi na iguru totani riu twina nginya ngurubu nyingi cietagwo nginya pressure groups women empowerment na ugakoraga ta WhatsApp group hakuhi 12 cia atumia ni ugukora warembo na hawa ndigukenda gukigweta maretwa no gakoraga ni marerutira muno rita riri koguo atumia next year God willing ni megukorwo namba igukorwo iguru gukira uguo iri nikuri kiria turarikiriria na he mundu anjira atiriri gikiro gia githomo hari kurugama eti yaku hageithia Nyawira muno ni wambui kuma kurutwa mururi no kwanyu mururi kwe kurutwa mururi haya ni wakaga ni kugweta horo igi thibitari na andu ngi ni makena muno no urakwira gwetagwo ware ni ekuria Kagio
Warren aranjira ekagio mundu tawo Warren ekagio nindimuonaga Facebook-ini yakwa na uhoro wa riri uhoro wa kurituhirwo nginya ni muturire kuratika ana ndara meguthurwo kana aria me bunge nio matumaga muturire wa wituri tuhe koguo ambunge magithii kuria bunge-ini magatua matua mamwe maritu no tugacoka kuona makiigirira thirikari ndike no nyende kuigua woni waku tukirikiriria tarau urenda gitua kia bunge no menya mwathi kuria no ritua matua ma kugwa tarau maguta reka tuge mahetokirie wega muno reka twarie maundu maingi ni mathukanite ni undu wa maguta ni mathiete iguru maguta kuruta igana rimwe ria 35 he ritari ni ugwati no igwa hena mundu arauga gutire na thitima ekugura maguta matawa waigwa ndare na maguta matawa mundu ucio ndakikiruga na ngasi koguo na nyura igwa ni twagiririo gutinia miti tondu makara namo matiendagio hade na watho waugite miti tigatinio ni undu wa makara riu ngikora gutire na makara ri maguta ni maongerero ri na aria marongerera no makiongera VAT tone ndiraroraga taxes icio ciothe no rakora irakinya hakuhi 16 cia maguta kindu kimwe riu ukona kundu ta Uganda marutaga maguta guku etondu ni landlocked country ukona maguta ma Uganda ri meraithi gukira ma Kenya ukeuria niki na maumite o Mombasa ukona wakorwo ni Tanzania ri kana Rwanda ri meraithi riu muturire wa Kenya ri we iguru muno na nikyo ndirera aikia kura ona ni wega uguo marambiriirie ira kwiyandikithia tondu no ndirarorire ni ndirathire polling station nini kurora andu makiyandikithia aria mena kura ni andu riu maikie kura from deep down whether mundu uri angihota gugata ti mundu uri urahurwo mucarica nigetha saini haha turenda wekiona kana wekiona turenda mundu uri kurugama na kihoto mundu uri gucira na karamu ti mundu uri gucira tondu no ahurira thimu kana urero from the above tondu muturira we 135 ri njira ni hatuthiete na ni turero in the next 2 months mahota gukinya 150 na ndiretigira tondu ona andu ni hatiririku muno no njira hindi no kwina covid thukuru turacokia ciana thukuru wiki yukite na nona maisha no maritu ni maritu tondu ngikora mwana ucio wahinga wiki igiriri tuga ni tara makora boarding school nyo twarite mwana kuma Kirinyaga rathomera Western kuma Western nginyagia Nairobi wiki ri ni 3,000 kuma Nairobi ri na no igwa ona mbathi tirathi utuku no nginya umenye uri egukoma etondu ngiuma Western no kinye the same day Kirinyaga umenye uri egukoma auma Nairobi ri aikuruke wanu we ngikora mwana omwe ni 3,000 ri na nyora wina ciaku 3 kana 4 wina cia sister yaku wina cio ngi urateithia ukona riu nginyagia cukuru ni igutwika compromise gukorago eyo gucoka na guthie nginya uniform ona mabuku ni mararira muno mabuku mena goro muno riu hope andu nao magiike kura next year riu mundu ndakarore no wina muhuko murito kana no wina uracina makiria tondu kerago gagwitema gatiriruo thank you muno kama gwaka ngethene okuria kiuri kimwe ndikurikia tureke mathaa maitu ni mathira thank you muno geithia ndero metagwo aviki muviki akuma kundu gwitwo Kirinyaga ndakugeithia ni kwega muno na waketheka ni ndaketheka no njugaga nie hakwa ni ndageitheka no guketheka nayo no nyitaga atumia marega guthura atumia wenzao niki na mugere gutotongoria kuma 1963 reka tuge tikurega ni kwaga umenyo na gwitigira tondu ni kuonekaga ta muthuri ta twikaga emo accessible gukira mutumia no riu ni turageria kwariria atumia aingi otogo ngugite koro no kweumiria nginyagia ikundi cia NGO ri to enlighten the women matige gwitigira ange na ithu atumia ri tutwike condition to train how to hold our emotions tondu mutumia nake ngwicira ni kuhiukagiro muno nikyo metigagiro no atumia ti oru atumia ni ega muno totani nie ni nyitirirwo ni atumia mandia na makanjira uri ogwika na uri otegwika taru ne ndauga ni atumia manjira ndikana ukagurira njeci njohi na hau ndire ndagura ona gikombe yule murashidana nake agiokagure riu haure nuona riu ucio ni choice yake no riu nuona ta youth ara riu ndahota kwariria ona one marambiriria gwitikania nani ati matirenda uhoro wa njohi ko marenda muguri no guthii ugo makoro uri uragura ni weretwa ri iguru na we nduragura rukagithurwo ri Nyawira witu no gwenda ugatirire gagwete magatire ruo tondu ngithii ukore nyomba ngima andu othe matire na magego ri urarehero mwana waku kiroko toni aguire mutaro ri hario percentage egwitikirania na uria ndirauga reke njohi ikorago uranywa because of leisure
no nduranyua tondu nioneka asante reka turekeria hau kama nĩ ũndũ wa mathaa nigetha mwena ũrĩa ũngĩ tucoke tuthie mwena wa Kĩmũrĩ thengi mũno mũndũ gwĩtwo Nyawira nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka no tũgĩikara tũgĩgwĩtaga maita maingĩ nigetha tũkarĩria maũndũ mũthĩ nĩ gũtema tu twatema nĩ tũrĩcoka twarĩria maũndũ maritũ na marikĩru makĩria kũumĩte mũno ũcio wa ndia nĩ ndakena mũno na wacoka wanjĩra Karĩti Mũkũre na kũndũ gũgwĩtwo Kĩnĩ thengi mũno wacoka kuo mageithie mũno na nĩ nyendete mandũ ma Kĩrĩnyaga thank you so much asante sana ũcio tuma nake menya wa mũthĩ taguo Nyawira wa Kanyora kuma mwena ũcio wa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa haha nĩ gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ njoke ngũtware mwena ũngĩ wa Kĩmũrĩ no ndenda mũndũ ũgĩtwo Kamau wa Kang'ethe atugĩre ũhoro thengio Nyawira okĩra tumanie thank you asante sana thank you